Ona kuona mahiga ma gwaka maumaga itũra rĩa Komo rĩrĩa rĩrĩ hakuhĩ na Juja Farm, aikari a kũu nĩ marauga mationete ũguni wowothe kuona barabara ĩrĩa merĩirwo nĩ ĩgwakwo mĩaka kahĩri mĩhĩtũku ndĩrĩ yakwo, oho gũcũngĩrĩria rũkũngũ makĩria mũno rĩu gũterĩga mbura gĩcigo-inĩ kĩu. Bikibiki ici ti cia ene arĩa mena logbook, nĩ citũ tondũ nĩ ithuĩ ikuaga. Ĩ nginyagia na haha karia-inĩ ĩgatuĩka nĩ marima na rũkũngũ, tũgũtũra tũhenagio nginya rĩ? Twĩragwo bara ĩno kwanja rĩ, okorwo nĩ twathiĩ handũ kamũcemanio rĩ, rũciũ Jumatatũ nĩguo ĩkambĩrĩrio, na Jumatatũ ĩtakinyaga nginya thikũ ici ciothe tũikarĩte gũkũ, ĩ twatũra mathĩna-inĩ makĩru. Bara ĩno tũkoragwo twĩrĩirwo mĩaka mĩingĩ mũno ona ti rĩu, kuma hĩndĩ ya Ndicũ, korwo nĩ Ndicũ hĩndĩ ĩrĩa arĩ MP, tũgoka Kabogo, tũgoka Wakapee, bara ĩno tũtũraga twĩragĩrwo rami, na bara ĩno nĩ ĩthũkagio na ngari mũno, okorwo nĩ nduthi tũtũraga ngaraci. Aikari acio nĩ matetete kuona rũkũngũ rũu nĩ rũmaigĩte ũgwati-inĩ wa mĩrimũ ĩtiganĩte. Bara ĩno ĩ rũkũngũ rũingĩ mũno, andũ aingĩ nĩ makomplainaga ũhoro wa ithũri, ũhoro wa maitho, tondũ nĩ rũkũngũ tũtũrĩte naruo, ona athii arĩa tũkuaga gũkũ matũraga na tũcuka. Niĩ ndarutwo haha ngĩkinyio rũgongo, mahĩndĩ nĩ mathũkire na gũtirĩ thibitarĩ, ndathiĩ thibitarĩ gũtirĩ ndawa. Rĩu rĩ, tũkũrora nakũ? Na bũrũri ũyũ nĩguo tũthuranire. Matereba nao magĩthiĩ na mbere gũteta nĩ ũndũ wa garama nene ya gũthondekithia ngari mahinda kwa mahinda, kĩrĩa gĩcũngĩrĩirio nĩ bara njũru itũũra-inĩ rĩu. Nduthi citũ itũraga ithũkaga, nĩ twahenio nĩ MP witũ na tũtiĩga kũmuona. Rĩu tũrahoya tũthondekerwo bara. Kwanza imwana ici cia bodaboda kana athuri a bodaboda mama makwambata rũgũrũ ndangĩhota gũthiĩ akinya na harĩa gatuthi gatuĩka agatera kũu barabara agacaria ũteithio wa gũcoka. Nissan yauma rũgongo ĩkinya harĩa kwa gatemu-inĩ nĩ ĩtuĩkire soko msoba ndĩrĩ ũndũ ĩngĩka na bara nĩ twathuranire ithuĩ tũtionaga tũtirĩ twathondekerwo tũrerwo no ĩroka no ĩroka. Yes, we are waiting, but waiting, how long are we going to wait for? Tũgweterera kahinda kaigana atĩa? Ngari citũ nĩ igĩaga na breakdown ici nyingĩ mũno ona twĩ bara tondũ after yarĩmwo within 2 to 3 months ĩcokaga ĩgathũka. So no tũhoe mũndũ na no wega mũno ũguo mwoka gũkũ tondũ nĩ mũkũ maslahi ma andũ aitũ. Wagi wa maĩ matheru ma kũnyua nĩ mateta mangĩ marĩa meyumĩririe makiuga maĩ marĩa maranyuaga nĩ matukanĩte na gĩko rĩu kũmacũngĩrĩria kũgũra maĩ ma kũnyua. Maĩ tũtiranyua tũra kĩoro ũraikũrũka na haha wone nĩ ngirini. Ithuĩ ona MP gũkũ twamũthura tũtimuonaga. MCA rĩ aratwĩrĩte tũnyue maĩ mau nĩ matwarĩte mathimwo atĩ nĩ mega kũ ithuĩ tũnyue kĩoro nao manyuage marĩa mineral water. Gũkũ thĩna ũrĩa twĩ naguo makĩria nĩ thĩna wa maĩ. Maĩ maitũ nĩ twathũkĩirio mahana sewage. Andũ tũtũraga tũgũraga maĩ ma kũruga nduka-inĩ na nginya ona ciana citũ ona andũ aingĩ mũno marwarĩte gũkũ nĩ ũndũ wa maĩ mau. Ũndũ ũrĩa ũkĩrĩ funny, ndirĩ ndona rũĩ ever and ever rwĩ rũng'aru maĩ, no ũmũthĩ ũyũ tũranyua sewage. Ũngĩkora na ndarugũ nyeki ĩramera rũĩ, maĩ maraingĩ na gũkũ rũgongo, waambata na rũgongo rũĩ rũrũ nĩ maĩ nĩ gĩko gĩtheri. Rĩu tũrĩ aũ na nĩtũrathurana. Rĩu mwĩhoko wa aikari aya nĩ atĩ makinya ma naihenya nĩ megũtacũkio nĩguo kũmanyamarũra mathĩna-inĩ marĩa mamagũmĩire. Ona gũkorwo aikari a gũkũ Juja Farm nĩ makoretwo makĩrĩrwo nĩ megwakĩrwo bara ĩno kwa ihinda iraya, nĩ mathiĩte na mbere gũte mwĩhoko kuona bara ĩno ndĩrĩ yakwo. Oroho nĩ mathiĩte na mbere gũtetia thirikari kuona rũĩ rũrĩa matahagia maĩ nĩ rũthũkĩtio. Ngĩribotera Mount Kenya TV ndĩ itũũra-inĩ rĩa Juja Farm kaunti-inĩ ya Kiambu ngetwo Muthoni wa Kariuki.